airtime ya ngiri imwe ni gukorwo nginegereria andu airtime ya ngiri imwe we gukorwo ukituma screenshot ya the people daily thini wa thimu yaku screenshot ya the people daily thini wa thimu yaku gwikatia *550 *4# utume ni ukwamukira kanyamuga the people daily hatire marihi hatire data hatire gukorwo wina application no people daily. People daily ikoragwo ihana namna hii thini wa thimu yaku utume screenshot ya the people daily how thini wa rurenda rwitu rwa Kameme TV Kenya Facebook o screenshot no tume na nigukorwo ngikunegereria credit ya shiringi ngiri imwe andu ana beredaya maundu maria mekirirwo thini wa NJUKI MUHUNGA IRUA gatheti ya the people daily no beredaya twambe tukorwo tukinyitanira na ageni aitu ndirakiona mwena wakwa Warrior twina mundu gwitwo muthuri wetagwo Peter Kimari kuma Karau. Good morning Kimari. Good morning to you Wangeci. Kwanyu ni kwega? Gwitu ni kwega. Yes. Twakena ni gukuona. Thank you. Karibu sana ndendo magaithia na ihenya kamera namba 3 maririkanie ritwa riaku tukiambagiriria. Yes. Ndamugeithia eroria Kameme TV. Uyu ni Peter Kimari wa Githaiga kuma kuria Ol Kalau thini wa Nyandarua County itura ria Mirangi ni Sabugo sublocation. Ndamugeithia inyuothe nyanjitie na my good mom kuria mucie ni njui arutite wira muno niguo nimekusalimia sana mam na andu kwa Kiongo andu a matura mothe methini wa Ol Kalau and Nyandarua at large. Karibuni. Asante sana, karibu sana bwana Kimari. Tuna mheshimiwa Robert Maina kuma kuria Laikipia. Inyu ni mwatu wa ile Nyahururu town inyu Robert. Nyahururu yari yao. Nyahururu yari yao. Yuri. No tuthomire history. Yes. Tondu kuma hende ya muigwicirie nirio maundu macio magaruri atongoria mari kuo. Twari mamoshoka modu twara history inde but anyway karibu sana. Good morning. Morning to you. Gukena ni gukuona. Asante. Utie tuikara haha nawe. Tuikarite. Tuikarite ringi. No ariganero. Gwiciria andu waraiha. Okay. Karibu sana magaithie kamera na bemo maririkania na nigetha twambiririe. Okay, jetagwo Robert Maina kana Roberto ni MCA wa kuria Gobet na mbere njomo kyo ngeithi andu a Laikipia na muno makiria andu a Gobet ndimere no ndimendete muno makiria na njuge ati tuthii na mbere na kunyitanirira na nigetha tutwarithie bururi witu na mbere. Asante sana. Karibuni sana twina Maina na Kimarina nigetha tukorwo tugithie tukihiuka thiini wa gatheti cito The People Daily no mbere ya guririkania uhoro wa maono ni undu wa guthikuria mwena wi Ng'arua Premier Gardens Phase 2 uria wi kilomita 8 kuma Kinamba town kilomita 6 kuma Thufiri town ukarigania na primary ya Bobo guku ni kwega gwa gwaka ona gwa kulima broti cia 50 by 100 maono marendia na shiringi 8,000 peke yake uka book na 40,000 shiringi ukariha kwa mieri 6 mahurire thimu namba 0701 92 92 92 kana 0725 93 33 08. Maono Land Limited, purpose with a destiny. Gakuririkania wathie metie title deed photocopy wike search na nigetha ukigura ukorwo ukimenya uma mugundo cio kana ni wama na maono matiri na thina. Gatheti ya The People Daily maundu maria mekireirwo kiongo kia mbere kia gatheti ya The People Daily ni uhoro wandikitwo na King'eno uhoro Uhuru options on defiant Ruto ati Uhuru egwika ena maundu mariku agika ni undu wa gukorwo akideal na deputy president uria akoretwo akiregana na mawatho maria mekiritwo thiini wa kiama uria uronekana tarathia gakiruka maundu maria mekiritwo na maundu maria munene wa kiama na president aragikorwo agakiuga ni maundu ni karatathi kandikitwo maundu macio karatathi namba 7 tugakiona ni maundu matatu maria mekiritwo ati Uhuru no akorwo akioya makinya maya matatu eta president na munene wa kiama kia Jubilee. Twambiririe nawe Kimari. Riria urona maundu maya ma deputy president na president ukoragwo giciria tia we haku. Twerekeire njira iriku? Asante sana Wangeci. Gwiciria uhoro wigie Jubilee tondu tukuga ni Jubilee tondu nio twagithurite tugithurana 2017 twathurite andu eri me hamwe na andu mari kiongo kimwe na vision yao yari imwe matware bururi mwe no mwe no riu haria tukinyire maundu mane mathire magicenjagia na matuika kiundu kingi kira ithuĩ turi andu akawaida tutetagirira ni haha ni hamwe haha ri ngiuga gutiri mwena ni haha ingirugama naguo ati njugi ati haha niho kana haha tiho tondu aya twamathurite me kindu kimwe matuonie njira no riu haria gukinyire kana maundu maria turona
Wanjikũ ndagĩka ya mũico kana mũndũ wa kawaida haha nĩwe ũrĩumia. Yes. Maũndũ maya marega gũikarĩrwo thĩ nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Ithuĩ twĩna gũkũ thĩ matuonie bũrũri wagĩrĩire gũthiĩ atĩa na ithuĩ tũrũmĩrĩre hau o tũrĩa twarũmĩrĩire harĩa kĩanjĩrĩria. No nĩ tũhanĩte ta tũkũgayanio na kũgayanio gũkũ tũgĩtara gĩthurano gĩtigĩtie mĩaka ĩrĩ ti kũgayanio kwega ona hanini na nĩ gũgũthũkia bũrũri kũringana na mawoni makwa. Karatathi kau ka mbere gagakĩandĩkwo president no akorwo akĩhũthĩra indo ithatũ gũkorwo akĩrutũrũra kana gũkorwo agĩtĩ mũndũ gwĩtwo deputy president wake. Ũndũ ũmwe nĩ kũhũthĩra party structure kana mĩtaratara ya kĩama kana mawatho ma kĩama gũkorwo akĩmũikia nja. No ahũthĩre hinya wa gĩthirikari na mbeca na macini cia thirikari kũmũ-frustrate ona kana no maikaranie no ma-decide gũikarania ta athuri erĩ makorwo makĩiguithania ũrĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra. Nĩ rĩkũ hũthũ gatagatĩ ga icio? Wangeci president witũ ena mahinya marĩa ahetwo nĩ gatiba na mũno makĩria nĩ kĩama. Na njuge ena njĩra nyingĩ mũno angĩhũthĩra o ta ũguo wagweta. No mbere ndaya ni no njuge president mahinda marĩa hihi tondũ o ta ũguo mheshimiwa akiuga 2013 twathire mũtongoria wa bũrũri mena William Ruto marĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũcokanĩrie rũrĩrĩ na mbara iria ciakĩrĩkuo igĩkinya mũthia. 2017 tukioya gĩtĩ kĩa president yo rĩngĩ na deputy William Ruto. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ niĩ torĩa wonaga mĩciĩ Wangeci na nĩ ũrĩ mũciĩ na torĩa ndĩna mũciĩ ka mheshimiwa nĩ atĩ Biblia nĩ twĩraga atĩ kĩrĩa kĩngĩtũtigithũkania we na mũthuri waku nĩ ũtharia na maũndũ mangĩ ũguo magĩũka. Nĩ ũndũ ũcio niĩ kũringana na ũrĩa ndorete maũndũ maya kuma thutha nĩ ndorete ngona atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa hihi onire mũciĩ wake hihi ndũrĩ mwega kana ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ abatie gwĩta ciana ciake aciere rĩu kũringana na ũrĩa ndĩrona mamigu agĩthiĩ ndarathiĩ wega nĩ aranjĩka 1 2 3 na ndirakena na hĩndĩ ĩyo nĩ tũngĩahotire gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa nyũmba ĩno ĩhana tondũ ta ithuĩ tondũ president nĩwe mũtongoria wa bũrũri na nĩwe party leader. Deputy party leader nĩ William Ruto. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuona party leader nĩ mararwo na deputy nĩ tũkona ithuĩ ta tũrĩ rũrĩrĩ kana ciana cia nyũmba ĩyo ya Jubilee tũkona ta hatarathiĩ wega. Nĩ ũndũ ũcio maũndũ macio mothe wathoma no mekĩke tondũ president na hinya ũcio no mbere ya gwĩka maũndũ macio mothe ni nĩ ingiuga ete kĩama kĩa Jubilee akiuganie kuma twanyitana hĩndĩ ĩna 2013 nginya turoka 2017 maũndũ marĩa ngoretwo ngĩona thĩinĩ wa nyũmba yakwa nĩ maya na matirangenia mũngĩenda tũgere njĩra ĩrĩkũ gwĩciria hau nĩho tũbatiĩ kwamba gũthiĩ. Nĩguo ngathĩti ya The People Daily karatathi ka mbere nĩ ũguo mandĩkĩtwo ndiũĩ ngathĩti cianyu irauga atĩa ciongo cia mbere. Ndĩrona we wĩna ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩa kĩongo kĩa mbere? Ngathĩti ya Standard irauga Raila arauga I'm still the same fighter. Rĩu agakiuga niĩ no niĩ akahana ta akĩenda kwĩhũra gĩthũri no nĩ ũrĩa atĩ no nĩ ũrĩa o ũrĩa mũĩ o nĩ mũrũi mbara mũnene njuge atĩrĩrĩ gĩciaca ndũbatiĩ kwĩhũra gĩthũri Wangeci tondũ siasa nĩ icenjagia na mũthenya ũmwe wahota kuona ta wambiriwe mũtongoria ũĩkaine mũno makĩria no wakinya harĩa gatũrũka ũhoro wĩkore ndũrĩ ho. Nĩ ũndũ ũcio maũndũ maya mabatiĩ kugwo nĩ supporters aku no tiwe mwenyewe ũbatiĩ gũkorwo ũkiuga maũndũ marĩkũ gatagatĩ ka deputy president nĩ ũndũ wa kĩongo kĩu kĩa ngathĩti ya The Standard gatagatĩ ka deputy president na Raila tondũ no magĩkoragwo na thĩna in fact no manegenanagia no ũrehũra gĩthũri gatagatĩ kao erĩ. Ndũĩ siasa cia andũ aya nĩ tũciũĩ kuma tene o toguo kĩongo kĩa ngathĩti kĩrauga gĩa Standard Raila ona kuma tene rĩ ndarĩ acoka thĩ ndarĩ agũgagũre tuga kũgũgagũga ũguo haha ũhoro wa kwĩgathũri hau nĩ tũĩ akorwo ho nake Ruto rita rĩrĩ nĩ agĩũkĩte na style ya sympathy you know ũguo rĩ meruti igĩrĩ tofauti no Raila nĩwe janja wa wili ũyũ no ũrĩa tuoĩ na ndikuona akĩgũgagũga gũtũtwara ũrĩa tũtwaraga nĩguo karatathi ka ngathĩti ya The Daily Nation kĩongo kĩa mbere kĩrauga atĩa? It is storm in cabinet. Ruto told to quit. Storm in cabinet. Ruto told to quit. Yes.
marenda gutwira atia ha marenda gutwira Ruto tondu ngwiciria kuringana na ingi aria me thiini wa cabinet ringi ndararutania wira na thirikari iria ihori ni agirirwe yeherie hagikorwo na mundu ungi ugukioya ithenya riu riake yes ti kaundu kahuthu toguo ngathiti yandikite niguo no headline ni undu ungi no reality on the ground ni undu ungi tofauti muno tondu kwira deputy president yeherie thirikari-ini ri na we ni guthurwo athurirwo ti kwa point wa point ro ri ndona kaundu kau no karitu na position hiyo yake ikuoywo nu tondu na ni ui president ageire guthurwo me hamwe na deputy uguo president ndagiuga ati deputy quit then appoint mundu ungi atuike deputy ni karatathi ga the Daily Nation tukirwo ni bwana Kimari karatathi ga keri ga the People Daily tukakiona ni rugano rumite kuma karatathi ka mbere ni mwabitha umwe muthenya wa ira etagwo Constable Nancy Jerry ni aragikorirwo akiguraria uria wari mwendwa wake na arakorwo akimutemanga moko make meri Onesmus Masako kuringana na Jerry kana thutha wake gukorwo agikio ngono ni arakorirwo akiuga ati arendaga kumunyita kia hinya na nigetha nikio arakorirwo akithara kana akigitira na kumutinangia moko ni maundu maria mathiite na mbere na kuongerereka megie haro cia kimucii karatathi igakana tugakiona kwina gikeno karatathi gakana ga the People Daily tugakiona ati riu counties ni gukorwo cikiri na relief kana ni gukorwo igikena thutha wa Uhuru gukorwo agisaina bill ya kurekereria mishara kuhana atia kuria mukoretwo mugi survive atia Wangeci tukoretwo na thina muingi muno ta county ya Laikipia na muno makiria ni gukorwo kwina unyihu wa mbeca kana no gukorwo gutari ukona ona contractors aria maheirwo wira ni governor kindu mwaka muthiru matini marihwo mbeca ona angi marutite nginya thirikari iyo ingi yari kuo matini marihwo mbeca na kuona ta ithui ta MCAs ni twahitukirie mathire mothe marihwo all pending bills iria cia kuma hedi 2013 nginya 2017 up to date mathire macio mothe marihwo no ona thutha wa kuhitukia budget thiini wa bunge ri mbeca icio ciha nironire barere yakirwagwo ni Senate marakirwa maragitukorana na maragituonia maraturithia thina biu ni twina gikeno ni kuona mutongoria wa bururi ni arasainire na ngwiciria kindu 2 weeks tondu mbeca tikuga tondu irasainirwo ati ikaingira account rucio ni no nginya hakona procedure ya ukiruta mbeca icio ndu cingiuga ithu turi akenu ta dola ikipia ni kuona ntuguthi na mbere na mawira kana ndonire mutumia ungi ucio waugite akirire cabros na ndari arihwo nake na hii ni NJUKI mari tondu wi muhuri wa biacara ni ucamanagia na andu acio makoragwo makiheo wira wa matenders makoretwo magisurvive atia na hihi ni atia undu ungi mangika nigetha kurutithanagia wira na thirikari cia county matika koragwo makinyitwo ni handu wakombire mbeca ukiiga mbeca kundu kungi ningi riu we broke na bengi no iragwitia hau he kindu kimwe ingiamba kwira Kenyans tondu ona ni mawira-ini macio no ngoragwo ndi contractor ni wega muno kumika sure akorwo ni wira uria waheo kana wira uria uraruta wira ucio ni urumirirwo the right procedure tukuga mawira maingi makome mega na mafuatite the right procedure no he kaundu keho ugakoraga mundu ena interest ciake uguo ringi akaheana wira no ringi bunge ya county yo ndikuhitukitie wira ucio ni hau urona hakigucanio muno gakora ni hagucanirio no ningi ingitua gucoka on the other side hau ni haria hatathiete wega no njuge county nyingi especially where we stand now ni mageretie na ni njui bwana Roberto ni agu support on that one ni mageretie muno kuriha mathiri no he kaundu ga karokire ga COVID-19 kau niko karambire kurehe delay to taru ni ngiari uhoro wa Nyeri where I'm working now ndigiuga kwina thina ucio wa county ni igeretie uria wothe kihota bunge ya Nyeri na the governor na makaruta wira mwega wa kugeria uria mangeria no kaundu ga ka COVID ni kararihire mchanganyiko kidogo mbeca iramba gucoka mwena wa murimu muno contractors maramba kwaga mbeca no tondu kaundu gaka nita gacokete thutha witu ngwicirio na mbeca nyingi iria riu county cia allocated for COVID magiciria ni guthie na mbere ni cokio into development and I think Roberto will support me on this one cicokio kwi development tondu COVID now it's almost behind us uguo ni kuga maina kiria marigitari kuria kuragometwo ni megucoka wira magucoka wira mekuriho once president signed that bill riu no nginya mariho haya karatathi ga gatandatu ga the People Daily kandikitwo deputy president
president niwe urari casualty wa mbere wa mawatho maria mekiritwo ma ugitiri na mawatho maria mekiritwo ni undu wa gutigirira ati maundu mothe ma mishemanio ni makorwo makirumirira mitaratara ino irokire thutha wake gukorwo andu makihamurithio kuria mwena wa Nyamira kuria arabangite gukorwo na harambe na andu a boda boda kuria mwena wa Nyamira na uhoro ucio rokire o riri onake arathiite mushemanio ruta ni arathiite mushemanio rita ria mbere kuma riria aregire guthie riria etitwo ni president ni undu wa gukorwo makianirira maundu ma COVID-19 uria bururi wuikarite. Reke njuge Wangeci Ruto ni deputy president wa bururi witu wa Kenya na ngwiciria mutongoria to ucio agithie kuruta kwarathiaga Nyamira ni kuri system ya kumona wabici gwake na tani Wangeci o uo thuritwo kuria Gobbet ingituka harika mucemanio ogothe ngwika na tondu wahota kwira assistant chief nigethere chief wake mathie mahambite uguo ni ndutagia na iguru ni nehuragira ginya DCC ngamwira riu we ningakona mucemanio wa andu 500 na riu we ukira ACC agiikurukia uguo nigetha akire andu koguo ni mucemanio urari mubange kuma tene na tikuwa turauga matho ma marekerirwo ateti mega ni mega nigetha tuhote kurugamia maundu ma mothe maroneka tare turia turonire Murang'a no agikorwo deputy president ni abangite tene ni agathi Nyamira ni ndinona bata kurugamia mucemanio ucio wake uguo urarugamirio tondu harari ta matharau marekekire hau na mutongoria ucio gwitwo Kenyua kana chief of staff hindi ria araugire tondu augire iyo na Ruto arari athiira ngwiciria ni ngarama nene muno irekekire muthenya wa ira tondu ucio ni undu wari mubange hita muri mugima ngwiciria munini wa mutongoria wa bururi na mutongoria wa bururi ni akona diary hari mweri mugima kuria guothe agathie ni undu ucio hau ni matho ni mega magikirwo no mucemanio ira ndinona harari bata wa ukanja in a very sober way Kimari solution ya maundu maya mothe marathie na mbere thutha wa andu a kuria Murang'a magikua solution ni ki no tukorwo tukigiriria micemanio guthie na mbere kana mwaki uyu ni wakanite ugathie ugakiruka Wangeci toguo uga mwaki ni ugiakanite no tondu wakitio ni anduri na tuone mwaki uyu ni uracina nginya kuria tutekwenda gucineri no tugithio na mbere ithe mwaki ndugikagirwo baria haria tugakiamba tugagituguta mutitu mwena umwe mwaki ukarugamira ha tukamba tugacoka ningi ringi tugaikara the tukorania atiriri ni ha harathie uru tondu twathi na mbere na gwakiriria mwaki uyu ni guguthuka ni tende muno andu magite mioyo ni tondu wa githurano gigoka miaka iri kuma ri ni kuringana nani this is not right aiko he handu haranjiriirio na hatirathie wega ni haikarirwo thi gutiri mwena ingiuga ni muru Ruto is right to ni athia agiteithagia andu kuria arateithia ni areka harambe Uhuru is doing good, is running the government but ukweli ni angiko handu ni turona ni haguthie hathukie bururi ri turatindikiriria oho niki tuthie na mbere na gucina bururi tukimenyaga ni kuhia urahia micemanio te otariu gatho to cio urekirirwo just the other day 3 days ago surely mucemanio ucio onani ni njui wabangitwo tene ndungiratwikire affected but future meetings riu iria mundu akubanga kuma tha ici ri amenye kwina watho mweru urokire afuate watho ucio tutingicina bururi tukionaga why are we doing this yes micemanio riu igwikwo atia riu urona kihonia tarikire kumuheshimiwa kihonia no kiu kia matho macio marekirirwo nigetha o mundu othe agithie gwika mucemanio handu reke akorwo ambite kuga kuri na system uria tumikaga kuria guothe urathii kana ni harambe kana ni mucemanio no nginya ukorwo ati atongoria mekukuma chief guthii uguo ni moyo ni roka kundu kuriku kundu kou tondu reke ngwira Wangeci na haha ngukongira atongoria othe amwena uria tondera igua kwina tangatanga kwina kierereke mwaki waka na muno wetunyaga nyama ni undu ucio ungikorwo we mwena wa tangatanga uraugo niwe no kehura githuri ugathii ukarerembuka ruta maundu ma turona maria turonire Murang'a na kuria kungi ni gukuhitana na bururi ndurathie wega aria nao memono ungi wa kierereke nao makehura githuri nuona mutongoria wa mung'ethaniro wetu Raila Odinga neraugo eno we murui bara uria munene niwe uyu horo wa Kenya na no ungiko front line ni makehura githuri na andu aketaguo ni undu ucio kire ingiuga ni ne njuge maundu ma mambe mahorere ni tucoke haria baranginyo tumenyane ha rui rwatereire kiria na tukorwo na tugithikiriria president witu ria rauga tariu ni Wangeci kuria thuritwo ri ndathurirwo 2017 na kuri na manifesto iria nderire andu akwa uria ngumekira na riu totwi mwaka wa gatatu ri ingiigua he mundu renda giti kiu giakwa tondu gutiri giti kia nyina wa mundu 2022 ningacokeria andu a Gobbet majokie kana mathure mundu ni undu ucio ri ingiigua he mundu riu ningi wacoka ingiigua he mundu riu ningi wacoka ground ati ndikuria kianda mutaro
kuri mundu wikuria wiyumiririe ona ni ngũigua ngoro yakwa tingenu tondu riu ri ni ndirathie kurutira andu Govet wira riu enawe ndigiti urenda 2022 ni wambata rugongo rwa guko uhite ngaigua ureka maundu na kuu ingikena ni undu ucio ni twambe tuhorere bare horo hiyo twambe turute wira oguo mutongori wa bururi arauga no nyende kumenya atiriri thiini wa haro ino yothe ri Deputy President ono ngimuthikiriria muno ri ona riria mambiririe guthiururuka ri kiria kimuturaga muno ni ngeithi na ndindo ngeithi cio ni ona ndakona thina na president wita muthuri ta president ungitigana na ngeithi icio kana ungira Raila athie ngirimiti icio cikare kana ungika ati ungimanyitithanie ri maikare no Ruto na Raila no maikare methemwe kana we ungika ati ta muthuri nie ndingiuga mathigikara methemwe Wangeci mana gikara yeni mana ikara 2007 they were together na nikio kwiragwo there are no permanent enemies in politics interest nicio cikatia yeah nicio cikoci different but makoragwo me kimwe ndingiuga matingikara kimwe no tutingicoka handshake ndo yokire miaka iri mithiru reke tutige gucoka thutha handshake ni yokire na ina wega wayo na uru wayo kuringana na mwena umwe wa muonere wa andu amwe na muonere wa andu aria angi tondu no ni twanjitie uru muno ni ukuririkana na kwa mundu anatuika sworn in as the people's president o tukionaga no cio ni bururi ungiekire atia ungiathukire kugeria kunyihia haro eno ri handshake igigiuka ikihoreria bururi no anga yahoreria bururi handu haria bururi ungiahoreria turute wira ri anga ninge twanjirie ciaca ingi tukianjia ingi na iria nicio tukwavoidaga gukihana ta kurathuka ni no njuge Raila ni Mukenya William Ruto Dr. Isar Kenyan I mean the president is also a Kenyan gutire mundu utari na chance yake no riri tutia gucoka na thutha horo wa handshake because it happened tukionaga ithuothe no ni tuyuria niki kiega tungiruta hau he handshake iyo kingiteithia bururi uyu no kuga ati tucoke thutha ati ngeithi anga itige kugeithanio itingiugukwo it's already 2 years niki kiu kiega tungiruta kuma kwi handshake iyo bururi uthie na mbere no ni ngingiuga ati Ruto ati na Raila matingikara thi maria kimwe they can because they have done it mana twarana bona mweshimiwa no nyende kumenya atiriri thiini wa ngeithi ici ciothe ri tondu ciageithanirio kuria gatagati ga president na mundu gwitwo Raila Odinga ngeithi icio cingiguna mundu wa kuria Githumo ona ithui haro irarega guthi Githumo niki igoka kuri ithui turakorererio ngeithi ciake thina mwitu wiha Wangeci ingicoka ha ngeithi icio no nyambe njuge turia ngugwetete hau kabere tutiwe kiambiriria kia ngeithi ici kuri ciaumite na no taho ingiuga ati baba aikirie mami gikimakora hamwe niguo yes na ngicoka hakinya gatagati twathianga nake baba ni acokire kirehe mutumia ungi ari wa keri no nginya hangikorwo uyu wa mbere he kaundu ekire ate ekire nigetha arehe uyu wa keri no riu gugathie maundu to an extent ati riu nake uyu wokire wa keri riu niwe ukomaga bedroom nake mami uria ari mami witu atunyire nyimba mwanyu mugunda ni mugunda riu mami aikarire hare mwirito nake uria wa keri niwe ureka ate urauga riu uria hari ni atire Wangeci mutongori wa bururi na ni no ndimuthaithe tondu ni party leader witu ni atuite na ni ndiraria na rurimi ndiraria naruo kana rugeno ya itu ya Mlima Kenya ni atuite atwire mutimio uyu ari mami wale wa bereri nikiekire nigetha twamenya kiriekire ri ona ithu tutiri akigu na kwira mundu mugida ni mihere ohoro mutumia wake wa mbere angirega wa keri ekagwa atia mutumia wa mbere angirega wa keri okay riu ri wa mbere ndangirega tondu nake muthuri niwe kiongo kia muci na tutiri kura hitu aika mundu aikanagia kia hinya turi o bururi utongori wa bururi agikira kirore ati muthuri no ahikia tumia nginya ki na mugikena muno aria makene na makene utingiga ri makenire no ndi muronwo aria makene na makene Wangeci no njuge reke itu ikare thita nyumba yes Wangeci tondu ona mutimio uyu wa mbere gikoni ahitie mahitie meragwo ni gucokera ni tubati tuikare thi tondu kuringana na uria maundu marathi thini wa bururi witu wa Kenya gutiririkia wega reke tuikare metha-ini tumenye ni kiarire kingi tuona mahitia maya matingithera riu gatemanwo riu uria guguthie nigetha riu tumenye na kuria tukurora no tuona ndeto ino no yariririo na guikarwo thi wega twike guo tondu riri Wangeci nigetha ngeithi ciuke ri gwiciria to me by then nigetha ngeithi ciuke ndeciragia tondu andu aya maruaga mari mutongori wa bururi na William Ruto makingethanira na Raila Odinga so
nigetha andu ene othe manyitana na matwarithie bururi na mbere ni ndeciragia ona Ruto angere ngeithi ni iriku no ni ho ndacoka ndauga atiriri tutiwe gitumi kia ngeithi nigetha igeithanio ri niki kiarire kingi. Why do you think a president akirete kukina kwa president ri kuramuhe power maita meri ati muthenya umwe no kire arora mieri yo yatigariria hanini athie ngeithi cia mutumia wa mbere kana athi wa keri tondu riu ni akirire na ni aregire kwaria possibility ya president gucoka mwena wa Ruto kana wa Raila gwaku hakuhiriria ni ina percent igana atia kana gukira gwake kwina wega na uru uriku handu ha hena maundu maingi muno maratukana to ni Rikiratha gicagura na 2017 miario mingi muno yaririo igira Raila Odinga ni andu aria twari mwena wa Jubilee na riu all of a sudden maundu magicenjia magiuka ungi nie if I was Uhuru tondu makiingira haria maingirire mena William Ruto na makira na 5 years uhoro wa 2022 maundu no macenjie tondu kwiragwo siasa ni dynamic ni thia igicenjagia no for now korwo ni mahota gu sustain uguo maugite nginya 2022 ni ona 2022 na ngega kuga mundu andu marekwo mathie kwi Wanjiku meyethere kura kuringana uria mewi itono no haumire nginya mundu ungi not necessarily akora tu gwakwo kwi William Ruto na Raila Odinga no mundu ungi no yumirie na convince Wanjiku ati no hote kuruta no hote kuruta wira ni korwo wira uyu twanjiriirie warika wa nginya 2022 kuma hau ona Ruto I mean ona the president opt gukira nage kutunia direction iri I think ona ithu twina maitho na twina meciria no tuhote kumenya no ungihota kurani bururi uyu but for now tutirike twambe turikie tamu ino up to 2022 na ni umehodi tukirekereria direction nigetha tuingire uhoro uyu ungi tondu twatigaria ndagika nini kuri muthuri wandika haha atiriri uyu kari muru wa nyina na kiunjuri kana ni icera riri kana icera riri ritu athuri tutigana ucio thuri no ine macerire negira meciria ucio nawe wage kurio kanwa ke matandiga waku nawe ni wagikorwo uga atiriri thairi ni ekirirwo tukorwo tukirekereria riu twaririe Wanjiku siasa no igathakwo na no iguthi na mbere na guthakwo president ona no anyitane na deputy president ona no korwo ringi no guthaka maratuthakira hakiri citu mwisho makarigania ona deputy president no marigiririe na Raila Odinga kuringana na interest ciao no mundu uri gutigwo kwite na mundu uri urathika ciana ciake ni Wanjiku tha ici ciana cia Raila ciana cia Ruto ciana cia Uhuru cie intact in fact gwiciria cie abroad adenda waririe Wanjiku tondu micemanio no iguthio kimari tucoke turikiririe na muheshimiwa yes ni Wanjiku to ni ngoragwo ndugamite na Wanjiku niwe mundu ure wageire gwiciria muno haro-ini no yothe iroka ona hindi ukurakuirwo keno kurakuirwo ciana cia mundu ni ciana cia andu kawaida kana ni mundu wa kawaida uratuikira affected ciana cia tongoria ndungi ciona hau tondu moi ni wene bururi inyuĩ na inyuĩ muri akomarumire no ni he undu umwe njugaga muturire-ini wakwa ngauga ni ndiokire thi no numagirire andu and I've said that niguo tidwike ati nie ndio wa gutumirwo tu ndi mundu wa kuhuraga ruhitu andu magika maundu ona ni njagirirwo gwika undu andu mone uguo Wanjiku nake ni itikie no nini ucio wake na kaundu kau kanini ahotete akaugaga ona ni family yako ihana ta ya mundu ucio ungi ciana iria njiarite ihana ta cia mundu ki cia mundu ucio ungi twathi supermarket tuthiaga emwe twathi thukuru curriculum ni ona ni imwe gutira makania we kana wi billionaire kana wi millionaire kana wi Wanjiku ucio usurvivaga hand to mouth ciana ciaku na we muoyo waku uhana ta muoyo wa mundu uri ungi uguo ndugatuike twiro waku no gutumirwo kuhuragira andu makofi guturwo marumirire we ta waciarirwo turi Mheshimiwa Maina nderirwo ni muhunjia ungi ngoma ndakuninaga akuneaga gabanga ukenina turayonire tukiuraga ithwe kuria mwena wake no either kana ni akiwere weke kana tanga turorete ha taruriri na tukorwo putting in mind that andu matitwendagira wega ona ntironirio tukigaya uhoro-ini wa gugai wa kigina andu matiendaga wega in fact nduriri ni gututhekerera irathekerera igutunengereria rubango uguo twinine ithwe aiki ukwira ruriri atia Wangeci nguga kahinda ni gakinyu tucoke thutha wa hema na muno makiria andu a Murima Kenya yes ni tondu hari mahinda marari ho na mari ho nginya tha ici kurare kiereweke na tanga thiini wa Murima Kenya na andu wa marora ni gikuyu uguo murahorana wenyewe kwa wenyewe na ni ndire ndona kiereweke makirwa kuria Githumo ndire ndona tanga makirwa Githumo turarwa o ithwe Murima Kenya andu aria no matututeiri muno riu makauga ithe tukimane maikarite haria matwiroreire no gutheka mathekaga
makirorera giko kirekate kiraro ngwira ruriri ruro rwitu rwa Mlima Kenya tuikare thi na tucire na twarie na mwario mutafunda niko na tumenye ati riu tha ici ri uri muigi wa Kenyatta haria William Ruto haria Raila Odinga haria acio me sawa weta muikari wa Mount Kenya ri wiha 2022 turone iguka ri wiha mwibangite atia tha ici Wangeci ngwire Raila Odinga ngithie Githumo ere andu mamume thutha amatware iria Lake Victoria akamaikia kuna mamenya mathi gukua no guthii mangithie kuo ithuĩ Mlima Kenya ri no ngirugama haria tumume thutha ni mwahura na tanga ni mwahura na Kiereweke na muraria na ruthiomi rumwe Wangeci ni tuikare thi tucire na nini nguthaitha mujumbe wothe muthuri ari MP ari governor ari senator ari MCA na ari Mlima Kenya rekei twete na mucemanio tucire ta nyumba tumenye atiriri Raila haria ni aroka Ruto haria ni aroka na ndiu ari angi maragiuka no wega ithuĩ ri niki ithuĩ ni ithuĩ turi aingi na Wangeci kwi hindi gakinya tuganagwo turi aingi tuganetio tukaharagana ta mai matheru ni wanyita niki tukaigirira metha-ini to turi aingi ri niki twaigirira haria nigetha tutuke bururi kana keki ya bururi ikagayo kuri kindu turagairwo haria nao Wanjiku aria matuthuraga riu ni njui ni mohegete na Wangeci gwakwa kwa Jangotheti ni mohegete tihi mahinda maria marakinya ma campaign ugathi ko marari-ini maheaga ciringi 200 na ninde makanagia na nikio ndiramera muni athie mugunda ethukumire kanyamu gake nigetha hindi ya campaign ya kinya mundu agiuka kwenda giti ni auge agenda yake ni iriku mukamuthikiriria akwa agenda yake ni yorimu tigai nake mweterere ucio ungi mugathuthuria mundu kuringana na manifesto yake mwandara muteithia ri mumuingate tondu hindi uri wi muhunu ina kanyamu muhuko ni undu ucio njugi atire Wangeci andu ni mahingurie maitho mamenye haria bururi witu thiete na mamenyerere tutigacoka haria twari 207 mamenyerere bara iria ciana korwo kuo nginya na ku 202 na 97 na ku kungi rekei tucire ta nyumba na tukuheo gitio Maina auga gutire giti kia mami wa mundu o kuri uri mundu athi athurwo enda upeane agenda zako tukirekereria urenda kwira andu akaragu atia ndimageirio ringi andu all Kalau constituency ni njui ni andu twi ndugu ni tuthire tukimenyanaga ni tuthire tukirutithanagia mawira maingi muno na mbere ndikariganirwo ni vijana aria turutaga nao wira gwakwa kambuni-ini nyambe ndimageithie muno na ndimere twikire kio tondu andu ni maturorete iguru tondu no nginya tuonie andu direction ire yagirire otherwise andu Kalau no ndimerire work hard toguo muheshimiwa uga na please maundu maya ma kwiragwo ati mundu no akuheire no we ndungirutira wira apana reke twirute kwirutira ki kwirutira wira nake mundu wira uria twamuheire nake aruti ucio atige guka gutuhe handouts tondu hau niho turage hau niho turagira otherwise asanteni sana na ngucia tuguthi tunyitanite na tuhoyanire mundu haria ari niguo tuone Ngai kanga Gofiti ati niwe wikiraga barabara matawa na thitima kana ni wira waku Wangeci hau tondu ndui ni wega kwaria ma niguo ona tukende ya campaign ni tugithiruka twikiraga andu mukihenanagia tari manifesto yakwa okay tikuhenania Wangeci tari manifesto yakwa yari nderaga andu akwa barabara mai na thitima na no nginya ukire andu guo no ndacoka ndaingira bunge ni ndakorire governor athondeka budget yake okaga gaturehera ta assembly aturehera ta assembly wewe ciretie ni uri heo cia barabara ndeciragia ni ndeheagwo ciakwa na ndikio riu uria twakigwo na bununu ati BBI ni gutuikia kanyamu turi MCA tukagikena njugi atiriri wira waku ukoragwo wi uri kuri ta MCA nigetha ucokerie kiuria MCA maingi andu makoragwo me MCA tiga riu uhoro ucio wa oversight ni mbeca iriku nyingi uheagwo na ni cia gwika ki reke njuge ni hindi ria budget yarehwo ni executive yarehwo ithu turoraga thina wa mundu niki ni gwakwa kiria ndoraga muno ni bara na ni umenya ni ciamani wa mabara thini wa Laikipia uguo riria nyona mitandao-ini kundu bara ni thuku ngaigua ndahenokwo so hindi ria twaikarira thi budget ithuĩ turi MCA 15 ya Laikipia kuria twikiraga mbeca nyingi ta riu budget ya 1920 twekirite milioni 32 milioni 3 tugicikia programu iyo ya leasing icingi 26 riu tugikegania mabara ni undu ucio we niwe wina uigiririki haria budget-ini umenya thina uri wa gwaku niki ugikorwo ministry ya trade ni urona ndiraingĩra na gwaku wega tondu yone ya mathoko na ki abotigana nayo abo wakiri andu bara nigetha budget iyo ĩngĩ yoka ri so implementation ni muneagwo mbeca ndenda ucokerie Wanjiku ni muneagwo mbeca icio mbeca turineagwo Wangeci kira twikaga twarikia guthondeka budget iyo thĩinĩ wa bunge na twamĩhetũkia tuneaga governor nigetha akahũra kirore no ahũra kirore we tondu owe wi MCA thĩinĩ wa ministry nyanya ta iria ci Laikipia kiria giothe wagaire thĩinĩ wa budget wanengera governor riu wetagĩrĩra oke
arute wira ucio akwa hari dispensary rakagwo akwa hari bara rakagwo akwa hari bohorere njagwo riu hau niho irakuingagirira uria wa biu wa oversight ugathie ku oversight ukarora atiriri budget twa no wekirite mbeca cigano thiini wa bara milioni ratari na ni wekirire bara 20 ri ni njake hau niho tukagira kire kigeithia andu agobete no mere bye bye ngwambirira na mutimia wakwa Wangeci ndiga kiimotoirio hwaini etagwo ria Wanjiru Maina aumete kura kwa Nyandaro kura kena ngobu ndinda joke ngeithie wa ururwa muindo iguire we joke ngeithie kimona giakwa Kevin Kevin Maina na ngeithie kairetu gakwa getagwo Natasha Muringi Maina joke ngeithie mami ari kuria ngobete etagwo Mary Muringi Murage na my brother aria me Nairobi aria me ngobete joke muno makiria ngeithie andu a ngobete aria mathurire na ndi macokagiria ngatho muno ndu wa guthura na ndimeraga inyue ndigatigana na inyue nditwaranaga thi na inyue ta thi na ikinya nginya ngamukinyia haria ngoro yakwa yendaga hindi ria mwathuraga asante sana na Mungu abariki we ndurakihiuka karao mutiwe shamanio ku ni ndonginya tucemanie yes no weekend no nginya ona ndirari kuona iyo ku ni kundu nyendete tikaingi njaga ku ground hindi ndona tumathaa kuma my business schedule otherwise ni no nyende nyambire kuithia my mom Mary Njoki wa Githaiga kuria itura ritagwo ria Kihoto njoke kuma ugithie my wife Maria Wangui guku Nairobi akiruta wira tumire hamwe mucii kuma hau ngeithie aruti akwa wira othe ni gurubu nene ria turutaga nayo na ndimere mekire kio gia kuigana my sisters my brothers kwi aria mekuria Mirangini kwi angi me Nairobi Bungoma turi aingi ndimageithio mundu hari ari kuma hau njoke ngeithie andu all Kalau constituency nyambirire na gwitu Mirangini na ndimere tunyitane na ground iyo ndikuma tondu ni ithuĩ tũĩ kuria turenda gutwara Kalau itu chonjo kabisa mheshimiwa wa Maina auga gutire kwa mundu riu ri tukorwo tukiona ni andu aigana makorwo makiaraniria na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya Instagram Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya no korwo kinyitanira nani Wangeci wa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa na thiini wa Instagram Wangeci the brand YouTube Wangeci wa Kariuki tuthie Facebook tuone feedback Wanjiko Mukuria ndugithome mheshimiwa nawe uiguria tuthomaga hai Wangeci njitagwo Wanjiko Mukuria kuma Ruiru na ngenagio ni tabarira yanyu ndimiendete wewe tidai kabisa Muduke aitagwo dawe kibarito beyo yes area ni Mr Jeff Kamau arauga Wangecireke atongoria agikuyu mamenye thina uyu wothe uroima kurio ni marie na mamenye no mamenye ti nitumetereire 2022 kabisa ngakiara muduke ogwitona ugo niguo kuhana ngai wa muoyo murathime mheshimiwa Kimarina Maina ni undu wa guka na ni undu wa gukorwo mwitikirite gukira kuma gicagi-ini muke mwaranirie na akenya ngai wa muoyo mugitire na aro muhingirie meriririe ma ngoro cienyu amen riu DJ Rix nake akorwo agituthira rwimbo twebutirie umetha tuthie rwimbo andu matimago kumatethete rwimbo tugathie haraya ni turacokereria ndi na mbere na gwitia rwimbo request yaku na ni menya twina sikiliza siandamane na twina Jerry wa Gatanga tugathie haraya mambo ni moto saya DJ Rix take it over.